Ayo, it's a boy. Nĩ niĩ mwenda waku Kamĩrĩ. Ah, Kamĩrĩ. Ndakũretera matunda. Oh, anetera matunda. Matunda makwa no ũmenyereire. Wega. Nĩ ndagĩcoka. No ndakwĩrire no ndĩũ. Na ũgĩũka. No ndĩũka mwendo wakwa Kamĩrĩ. Waithaka wa Jane nĩ ta aragwĩrĩire mũirĩtu ũngĩ, ndĩrona ta etagwo Seta, andũ maugĩte gũkũ comment-inĩ, TikTok kila mtu ni mwenda. Nake Bayboy augĩte mko ngurumo acha nikam, nĩ ũndũ aramũtwarĩire tũmatunda tũrĩa Waithaka akĩmwĩrire nĩ agacoka. Nake ũngĩ augĩte hii mambo ni gani sasa? Waithaka ulitoa sistangu wapi? Ni mambo gani hii? Nake ũngĩ augĩte nitaambia baby top ũcio nake nĩ ta wa umbea augĩte nĩ ekũmũcuka kwĩ baby top.